Hĩndĩ ya kĩgomano kĩa AIBE kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũnini wa president, ũnyitanĩri na kanjũ ya magavana hamwe na honge ingĩ cia ũgayania wa mahinya. Thirikari cia kaunti imũrĩkĩtwo kumana na mathirĩ marĩa mamendagiria indo na kũmahe motungata matiganĩte, mathirĩ marĩa rĩu makinyanĩirie ciringi birioni 150.6. This reflects a reduction of 8.61 billion shillings over the past 9 months since the start of the 2023/24 financial year. Munini wa president GACHAGUA nĩorĩtie magavana kũrĩha mathirĩ maya, akiuga onjoria ingĩ nĩ maranyamario nĩ mathirĩ marĩa marĩ namo nĩ kwaga kũrĩhwo nĩ thirikari cia kaunti. We need to do more to settle all eligible pending bills and process all that is considered ineligible to the satisfaction of our businessmen at both levels of government. Oho kaunti nĩ ciũrĩtio kũgereka mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa irahũthĩra harĩ ũrĩhi wa mĩcara, kĩgĩna kĩrĩa kĩratuĩka nĩ gĩkĩrĩtie gacunjĩ karĩa getĩkĩrĩtio kĩwatho, ũkũ thirikari cia kaunti ningĩ ikĩheo mwĩhoko atĩ kĩgĩna kĩrĩa magayagĩrwo nĩ thirikari nene nĩ kĩrĩ makinyagira ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. The National Treasury has also cleared disbursement to counties up to the end of February 2024, with some already in receipt of their March allocations. As of today, 66.5% of the total allocation for the financial year has been disbursed. Kwĩtũkĩra ũiguithanio wa kũneanwo kwa motungata ma thirikari cia kaunti marĩa mararamatwo nĩ thirikari nene kwa ihinda rĩrĩ, rũhonge rwa gũkinyanĩria ũndũ ũyũ rwa IGRTC nĩ rũrĩkĩrĩirie wandĩkithia wa ũtonga wothe wa kaunti 30 na ũrĩa kũneanwo kũrĩ thirikari cia kaunti. We have finished valuing assets in 30 counties and the ownership documentation for transfer is ongoing. Further, we have concluded the handover of the construction of county headquarters in 5 devolved units. Haro-inĩ ya ũramati wa ũthondeki, wendia na ũnyui wa njohi, thirikari cia kaunti nĩ ciũrĩtio cigage keheri-inĩ mbeca imwe iria ciumanaga na ũheani wa marũa ma njohi gwaka ceceni cia kũgarũrĩra mĩtugo, na oho kũũrio inyite mbaru ũcenjia wa watho nĩguo marũa ma ũthondeki wa wendia wa njohi maheanagwo nĩ rũhonge rwa NACADA. And we also caution the governors who are elected from political pressure, unnecessary political pressure from owners. Na harĩ mogarũrũku marĩa thirikari ĩratabania ũrĩmi-inĩ, ũramati na wendia wa kahũa, thirikari nĩ yũrĩtie magavana kũnyita mbaru mogarũrũku maya amwe yao nĩ marathararia mĩhang'o ĩno nĩ ũheani wa marũa kũrĩ endia na athĩi a kahũa. We did agree that those who mill should not market, but some counties, contrary to what we agreed, have licensed everybody to be millers when they are marketers. This undermines the progress we had made so far. Hadi ni kama MTV, tũrakoni Bataro wa Mwangi.